Nimebarikiwa mimi. Kazi ya mikono yangu wacha ibarikiwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo wacha nilindwe na wewe Bwana. Nasema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Nasema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Nasema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe. Nasema maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Era kwero shine utanadheruka onakana wainde dumetana ingera hede onegwa jamwe koragwe nyitanite keune kyogetha kya 11 hour. Era kwero shine utanadheruka onakana wainde dumetana ingera hede onegwa jamwe koragwe nyitanite keune kyogetha kya 11 hour. 11 hour 11 hour kyabereria kya Ngai. 11 hour negukurathima. 11 hour niguo muthia waku. 11 hour Ngai nĩareka rĩngĩ. 11 hour 11 hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11 hour nĩegũkũrathima. 11 hour niguo muthia waku. 11 hour Ngai nĩareka rĩngĩ. Tukiririkana na urologize mundu gwitwo Betty Bayo. Yes. Urarikirie kuhurukio ni Ngai, newe muheani wa muoyo niwe umenyaga. Na rikorwo twamenya gutara uraihu wa matuko maitu. Na rikorwo twahota tukumenya ati muturire wa muro wa riwa no wa ihinda inini no kurikinya muthenya tuume. Kuhingurana ona kumuhe mwana arikiane muni na niguo penine rute na wendi wa Ngai uhinge. Oneno ukurucio ukimwe Samueli Ate Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũrana ona kũmũhe mwana arĩkiane muni no nĩguo penine rute na wendi wa Ngai ũhinge.
onena ukoroshio kimwe Samueli 11th hour. Hallelujah. 11th hour kiambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour nĩgũkũrathima. 11th hour nĩguo mũthia waku. 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ. 11th hour, oh, 11th hour kiambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour nĩgũkũrathima. 11th hour nĩguo mũthia waku. 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ. Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie, akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku. Rĩrĩa mwang'anĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko, tondũ nĩwe Ngai hingo rĩa penjenge. Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie, akirĩte ũguo conorithie thũ ciaku. Rĩrĩa mwĩhane wathira na gũtirĩ mwĩhoko, tondũ nĩwe Ngai kahingũria penjenge. 11th hour, 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour nĩgũkũrathima. 11th hour nĩguo mũthia waku. 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ. Mũciĩ-inĩ wa ũtugino Tana Inoro FM, mũthenya nĩ wa kiumia Team Praise and Worship. Kĩririkana mũini ũgwĩtwo Betty Bayo, tũkiuga rohurũka ũhoro. Mũrũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro, nĩ marĩa ũragerera nginya ũrĩ matoria. Kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge. 11th hour no mũhaka Ngai oke. Mũrũ mwarĩ ndũkamake na ndũgakue ngoro, nĩ marĩa ũragerera nginya ũrĩ matoria. Kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũgakĩonge. 11th hour no mũhaka Ngai oke. 11th hour, oh, 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour nĩgũkũrathima. 11th hour nĩguo mũthia waku. 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ. Yes, hallelujah. Muthenya nĩ wa kiumia kĩa mwanya mũno, kiumia kĩrĩa tũraririkana Betty Bayo na tukauga ahurũke ũhoro. Ngai wa muoyo aromũhe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga. Nayo family yake na gwata twana twake tukahoya atĩ Kristo ũcio wa Ngai ũcio ũiguanagĩra tha, ũcio ũroraga ciana cia ndigwa, ũcio ciceragĩra arotuĩka Ngai wao. Good morning, hallelujah. Harĩa hothe ũrĩ tũkwĩre karibu sana. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tarĩki 16 wĩ mwena ũrĩkũ nĩkĩ ũreka? Ĩtekĩra tugoce Ngai twĩ hamwe. Nĩ ngatho arĩa othe marauga nĩ marahũkĩte makauga twĩ hamwe. No ũririkane atĩ onawe 11th hour yaku no ĩkinye, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na kanya ga kwĩhotanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga changa nĩ ũndũ wa kũrĩa gwa Changamkia na Krisi. Rĩu nĩo tũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Changamkia Krisi, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra up to 100,000 nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ woya thimũ yaku waingĩra gwa star 236 star 2 hash. Tũreyandĩkithia gwa star 236 star 2 hash.
goko ni ukota gukoro kiihuria cioria iria we ukurio ni owe inoro wega ni uri tamburite kwi kaundu kainoro we wiyitikitie owe ta cokia cioria ririkana ni ni gukonge kunengereria mbeca rifarini ane ana 100,000 ona ni ndina mbeca kunengereria andu eri koguo haria hothe uri wibange twauga ni changamkia Chrissy *236*2# ucokie ciuria iria ukurio taru no urio tiriri John Praise areaga kigoco kana mugithi oguo tu au ni maundu maku mekwagirira 11th hour ya wagukinya hallelujah ati no wagia karuheni twa ore uracokia ciuria nyingi noguo meke yaku ya kwihotanira irongerereka Praise no wa mugithi yes Jugu patio ni ario nyina tweke gobo Misiri ne are na season dito season ya maithori ne agakwire ngoro na temwe hoko ne maria geragera no thutha wa season yeho agituo muthamaki kau no ga season nane gekoetoka mari orangerera ne season nane koetoka tiga gukwa ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka kau no ga season na nikuhituka mari orangerera ne season na nikuhituka tiga gukwa ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka season yeno ne kuhetoka season yeno dito muno hey de kinyaga muturire ukarito hamuno ora giaka e warumirwo ne mathina kuingiha merimu mathire na rumene ciatukire irio ciaku ndugakue ngoro kiu ni kimera na nigikuhituka kau no ga season na nigikuhituka mari orangerera ni season na nigikuhituka tiga gukwa ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka kau no ga season na nigikuhituka mari orangerera ni season na nikuhituka tiga gukwa ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina koragwo permanent nikuhituka ona macio maratuma wage toro mau maratuma urare ugikaya ukiuragia ngai ciuria ukiendaga kwihitha ona muno marihituka oh yes taigua haha tarora nyoni cia riera-ini itihandaga na itigethaga no ngai niwe uciroraga ndacitiganagĩria githe we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga mothe tigĩra ngai kau no ga season na nĩgekũhĩtũka mari oranyerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau no ga season na nĩgekũhĩtũka mari oragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka season na nĩgekũhĩtũka mari oragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau
ga season na nigekuhituka Maria orangerera ni season na nikuhituka Tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka Gutire thina koragwo permanent nikuhituka Ona tukiheaga family ya Betty Paul Tuhemeri Ani Buru ni matigitwo ni aunti yake kuma kuria Gete Tigithunguri ni tigitwo twe Paul kuria aunti yake so ni matigitwo ni anko yake ugwitwo Ndungu Muhinyo na tuge ate ciana ciake arotwika ate ni igukoro ikigia na kumiriria hai ni Paul kuri aunti yake ugwitwo John kuma Geteti Githunguri ni gutigwo ni muthuri wake Ndungu na twana twao Soni Nyabura poleni sana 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 na kule ndo dere marashaka tukahoya ngai wamwe muhe umireru na ni ngatho ni guthina mbere na guikara mitambo-ini thank you kama wara net ni twakuona Bob wa Makomboki asante urauga we hamwe na ithuĩ Gateyo Rugundi good morning bona pepe sifa sana Kariuki Mucuvi wa Githambi asante sana Baba Njau God bless ya Mudugito John Muthoga wa Kia Matheri asante sana twina team praise and worship Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi hallelujah bona pepe sifa Ngai uria wakuria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wakondu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu Ukinya irĩma-inĩ twambatanie nawe Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka Nemukirĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka Nemukirĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Hanuel Wainaina thank you Karatina University Onawe oturaga ukaria-inĩ Wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ Thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova Nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku nawe tware Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka Nemukirĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka Nemukirĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Tugeithia dad witũ gwĩtwo Kĩhare kũrĩa mwena wa Nyeri thank you so very much Purity Nesta salimiana sana ambia baba I love asante na ubarikiwe sana mama Mũndũ gwĩtwo Joani Ngugi salimiana sana Joani Ngugi Nĩageithĩke mũno Mũno Hallelujah We wohanithĩtio nĩ mĩnyororo ya thĩna Roho wa Ngai aroiga nĩ kũmĩtuanga Kũrĩa gũkiru ihoru nĩ gũkuo ngemi Ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kumaka Nemukirĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ
kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka nemukiriro gyaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira eno ni ndomereri yumite matu-ini ikuri nondo mweru Ngai arenda gwika utuko wa mathina ukirie guthira naguo mwihoko waku riu ni muhethuku onawe ugaga iguru niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka nemukiriro gyaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka nemukiriro gyaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka nemukiriro gyaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira eni onawe ugaga iguru niria ngukireire Jehova roigare ugetige kumaka nemukiriro gyaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira Amen, amen, hallelujah. Bwana pewe sifa ria hothe uri ni ngatho ni guikara mitambo-ini yaku ya Inoro FM na team Praise and Worship kuria gwa Praise and Worship. Asanteni sana. Ndakora mundu ugwitwo Grace Katiku, Joan Shike gwa Su wa kuria komo, Esther Karanja wagwa Kairu, ndakora Tigan Taraji Kimotho Lefty, asante Roger Wanyama wa Brand John Teams, asante sana Joyce mundu ugwitwo Jogwa Trenchcoat, asante sana Rea Wakari Reto Jenga na Esther Ndegwa na tukuririkania ni undu wa changamkia Chrissy. Good morning. Leo kanya niko gaka gaku wega gucenjia muturire waku i Chrissy, uacha tuichangamkie tugurie turi yake nu tuikare turi andu me mbere muno ni tondu kwina mbeca baribari twina nginya 100,000 iria ungicenjia maundu maku nigetha we holiday yaku yagire wone cia kirithimathi cia nguo cia gwikenia cia nyama ona turauga no kuria gwa star 236 star 2 hash twauga ni star 236 star 2 hash maundu mau ukoretwo kihoya Ngai undu ucio renda gwika kiu gitumite urire undu ucio tumite wimene riu no ukorwo kigia na kanya ga gucenjia muturire waku ni tondu riu Chrissy iko hapa tunaichangamkia kuichangamkia we ukoretwo coketie moko na thutha ukauga ndroya ndwaku mukaria kindu ni kimukaria riu wina kanya twauga ni star 236 star 236 star 2 hash wona wekira iyo ni ugucoka urio ciuria ni ugucokia kimwe igire uracokia ciuria nyingi mieke yaku yohotani ikuo Emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiongera ina ni tondu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiongera ina ni tondu atonyaga thiini wa muthuri agashusha meya magathira muthuri akarogera Jesu nikio ndiraina ni tondu emoyo Jesu emoyo
Jesu emoyo Jesu emoyo nekio nderaina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa mũtumia agacusha meya magathira mũtumia karogera Jesu nekio nderaina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekio nderaina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa mwanake agacusha meya magathira mwanake akarogera Jesu nekio nderaina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekio nderaina nĩ tondũ emoyo atonyaga thĩinĩ wa mũirĩtu agacusha meya magathira mũirĩtu akarogera Jesu nekio nderaina nĩ tondũ emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekio nderaina nĩ tondũ emoyo Nyoksa katana team praise and worship idwe KCH 25A kana 205A na Gil Sako dereva adhagia wake ajua asante sana Kanyoro wa Timboro Kerisho mugumoine hallelujah Nyoks bwana pewe sifa hi Nyoks love you so very much kaidia team praise and worship na my sister Ann Mogonejo aka Jo Bidana umakianyaga hallelujah Kanyoro wa Timboro hallelujah good morning Nyoks na team goko subukia kwa kaiga tu ya mwemono mutabo ne David kiarie wa subukia ogenya na bondo gweto Isaac kiarie anko wito ya gwo munada mugaithie muno hari amathiti maine Maria utekaga ne mega na maige dio igekwira tia Ngai wakwa munye ne ndoya gikombe kĩohono kĩwaku ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani haya ati kore soko tumakie Rago piki wapi kule masalia agendicokerie Ngai ngatho nĩndora ida ya mũno gũpiki Idare wako nino gũthithĩkanio thĩ ũgĩũka kĩnjoyo kĩndua kĩũmbe kĩerũ Ngoma gatakana we ũmenyereire jeshi ya raika ĩmenyereire amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani akĩrĩ guo Maria ũnjĩkaga nĩ mega na maige ndioige kwĩra atĩa Ngai wakwa mũnye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte
nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte wega nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuũkanio-inĩ nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Yes. Hallelujah. Mrs. Yengai. Muciĩ wotugino tana ndagĩka ithano nĩguo tũthomerwo mohoro na njĩra. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba waneka rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wagwĩtire njire. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani. Yeah. Hallelujah. Mwere wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani. Nĩguo Ngai eni oh. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu rĩa rĩgakwo. Oigire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ o kuo. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani. Ngũgwĩta rĩtwa n'ici nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa. Thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani.
Joshua rekia kuhura muthamaki wai aturirie ndua ngegweta yawe uguo nitakuga Ngai wa Isiraeli niaheire ciana ciake uhotani ngugwita ritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera ya uhotani wakwa ndu ciakwa cingigwa mwena wa urio no mutho we nawe no kunduga no hotani ngugwita ritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera ya uhotani wakwa ndu ciakwa cingigwa mwena wa urio no mutho we nawe no kunduga no hotani eni ngugwita ritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera ya uhotani wakwa ndu ciakwa cingigwa mwena wa urio no mutho we nawe no kunduga no hotani ndoiga ngugwita ritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera ya uhotani wakwa ndu ciakwa cingigwa mwena wa urio no mutho we nawe no kunduga no hotani eni ngugwita ritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera ya uhotani wakwa ndu ciakwa cingigwa mwena wa urio no mutho we nawe no kunduga no hotani. Hallelujah. Oroto tuga no hotani na nitukwenda Ngai witu atuge mundu mwe no hotani nitukwenda na kia mwete maretwa mothe maria Ngai aneto kuga Ngai ya Ngai bendera itu Ngai muheani Ngai mutugani Ngai muhonania nikio turenda oe thimu yaku we nawe weingire kwa SMS kana kwa M-Pesa hale hako hinya *2362 *2 hash ni *236 *2 ogocoka weandikithia orio cioria huthu muno hi ni utaukitwo ni owe session yaku nawe this is for fun ni tondu Christmas ni fun mahinda ma gukena we na nyumba yaku riu turakwira changamkia Krisi riu turwera we mbeca ciekwo cia kwihotaniro ngirigana oro cine tukihagaria na kwina mikahuro ingi miingi ni ukwenda gwika shopping ni ukwenda gukena Christmas murie munywe muikare mukenete tauga ni *236 *2 hasha taucokia cioria wone maundu maku makiagira riu ari thaa icio ithano reke twaigue tugithomerwo mohoro ni mundu ugwitwo Njoroge na Ajira Aguhi. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua maembe ona mi avocado makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni ongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni wi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo wĩkĩrĩre kũrĩa irio cia ũndũire nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ya ndĩra ta kansa, cukari hamwe na ingĩ. Ataaramu a mĩrĩre mĩega moigĩte mĩrimũ mĩingĩ ĩroimana na irio ikũrĩtio na kemiko nyingĩ iria arĩmi marahuhĩrĩria mĩmera yao mĩgũnda-inĩ, na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩrĩkanĩte gũtorio nĩ mĩrimũ ya ndĩra na njĩra nene, kuona aingĩ ao nĩ matiganĩirie irio cia ũndũire iria ciarĩagwo mĩaka-inĩ ya tene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia.
Ataramu irio na mirire bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkoragwo ũkĩbũthĩra irio cia kĩndũire kũvura na mĩrimũ ta kansa, cukari, kũvĩica kwa thakame o vamwe na mĩrimũ ya nda. Irio citũ cia Ũgĩkũyũ mũno mũno ũcũrũ wa Ũgĩkũyũ na mbĩa, mwere, njabĩ ona nyeni ina kindu twitaga vitamin B complex. Kũringana na Patricia Wanjiru ũrĩa nĩ mũtaramu wa irio na mĩrĩre, nĩ ugĩte mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũmĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene. Ndũngĩaga mĩciĩ mĩingĩ ĩgũmĩirwo nĩ kansa mũno. Aya kaũndũ kau kangĩ mĩrimũ ĩrĩa ũngĩ ũgũmĩire Mount Kenya nĩ mĩrimũ wa sukari. Naguo mũrimũ ũyũ wa sukari ũkĩte nĩ ũndũ andũ Mount Kenya nĩ maumire kũiria irio ciao, no irio iria Agĩkũyũ ndagĩka ĩno maraya gũkũ Mount Kenya nĩ irio iria ithĩagwo na ihenya, ikĩingĩra na ihenya mĩĩrĩ-inĩ, ikathiĩ ikathũkia kĩndũ twĩtaga insulin receptors, nayo ĩyo ĩkarete mũrimũ wa sukari. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ naguo ũgũmĩire Mount Kenya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rheumatoid arthritis. Andũ nĩ marauga mena mĩrimũ ya mbebo mũno. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire Mount Kenya nĩ mũrimũ wa acid, gastroesophageal reflux disease. Arĩa makoretwo magarũrĩire mĩrĩre na rĩngĩ magakorwo makĩvanda irio cia kĩndũire ta Ronda Wangari o vamwe na Wambura Wachira nĩ matarĩirie ũrĩa monete ũgarũrũku mũnene. Nĩndeithĩkĩte mũno tondũ mbere ndambire kũmenyithio gũthondeka tĩri, ngĩcoka ngĩonio ũrĩa ngathondekaga thumu wa kũrĩma irio icio tũratũrĩkia mũgũnda, ngĩcokia irio icio cia ũndũire mũgũnda. Niĩ ndatigire ũcũrũ wa gũkio tene mũno. Rĩrĩa ndambĩrĩirie nda yakwa kũrete thĩna nĩ ndaũtigire. No rĩu rĩrĩa tũrathomithirio na turero uria turikiaga na turahimbirio ndu ucio ona kinya wa gukia ucuru witu na tukerugira ni nywete ucuru na ndiakaga kunywa ucuru o muthenya. Kiaria mwena wa Thaita gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ mugĩte nĩ makoragwo magĩcemania na magakorwo marĩ na mathomo ma nĩ makoragwo makĩmateithia na njĩra nene. Arĩmi aya onamo mena mathĩna ma mĩrimũ tondu nimo ona gwoka ũboro wa ndawa cia kũbubĩra, ndawa nimo mabubagira tĩri ũcio ũrugucagia kĩrĩa gĩtĩri-inĩ ũcio ũkakuria mumera, naguo mumera wa ũrĩa ũgaguthondeka mwĩrĩ kana ũgakuthukia. Ndabandire nyeni cia mĩthemba yothe, ngibanda ũbera, ngibanda terere, ngibanda managu, ngibanda macucu, na tene ndĩrarĩaga nyeni imwe ngĩigua nda yakwa ĩkĩrete thĩna, ona ndĩratũraga nyuaga ndawa icio cia acid, na rĩu ndĩrarĩa kinya mboco. Ngĩribotĩrĩ Nuru FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kansa ya nyondo nĩyo ĩtongoretie harĩ mĩthemba ĩtano ya kansa iria igũmagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ, andũ 7,400 nĩo mena kansa ya nyondo bũrũri-inĩ, aingĩ ao marĩ nĩ atumia. Kansa ingĩ iria itoretie namba nene ya Kenya nĩ ya njĩra ya ũciari, mũmero, mũthiori, oro ũndũ ũmwe na ya mara. Mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩmũrĩka ndari ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa kĩbũrũri rwa kũrũa na ndamathia ya kansa nĩruo National Cancer Institute of Kenya, kansa ya nyondo nĩ ĩtongoretie harĩ kansa ciothe bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 23.3 harĩ igana, kũrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra atumia. Francis Ngugi wa Kariuki, mũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Werad Medical Center gũkũ Keno. Mũrimũ wa breast cancer nĩ stages ciacio, one hena stage 0, stage 1, stage 2. Hakĩrĩ na risk factors nyingĩ ikosaga breast cancer, na imwe ciacio excessive smoking, harĩ ona drinking, taking, na rĩmwe ũgakora rĩmwe nĩ twenda kũrora mũno kina family history. Njĩtagwo Emily Kimani, personally ndirĩ ndathiĩ kũrorwo, but hĩndĩ ya gwĩthamba nĩ hakikishaga nĩ ndahutia, kaigua kana hihi nĩ ndĩraigua gathundo kana hena kaũndũ gatarĩ kega. Kansa ya kerĩ kũgũmĩra bũrũri na njĩra nene na gĩcunjĩ gĩa 19.7 harĩ igana nĩ ya njĩra ya ũciari. Ĩno nayo thirikari ya Kenya kuma mwaka-inĩ wa 2019 ĩkoretwo ĩkĩringĩrĩria aciari gwĩtĩkĩra tũirĩtu twao twa mĩaka 10 gũthecwo njanjo ya HPV nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio. Ya gatatũ nĩ kansa ya mũthiori. Ĩno nayo ĩgũmĩire gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ igana, kũrĩa kũringana na rũhonge rũrũ o mwaka arũme 1,300 moragagwo nĩyo, na angĩ 2,800 marwaraga kansa ĩno o mwaka. Ĩngĩ nĩ kansa ya mũmero. Ĩno nayo ĩcangagĩra gĩcunjĩ gĩa 11.7 harĩ igana gĩa kansa ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ndari cia rũhonge rũrũ ikiuga mũthemba ũyũ wa kansa nĩ ũragaga andũ 4,000 o mwaka bũrũri-inĩ.
na andũ angĩ 4,300 makarwara mũthemba ũyũ wa kansa o mwaka. Kaingĩ yonekaga mũno mĩena ya bũrũri ĩrĩa ĩnyuagwo inyuo hiũ na kũgucio thigara mũno. Kansa ya gatano kuonekana ũingĩ bũrũri-inĩ nĩ kansa ya mara manene, kũrĩa rĩmwe oho ĩhutagia njĩra ya kĩoro. Ĩno nayo bũrũri wa Kenya wĩrĩkanaga gũtongoria thĩinĩ wa thĩ harĩ ũnini wa kĩmĩaka ya arĩa marwaraga kansa ĩno. Ndari kiuga gũkũ bũrũri-inĩ arwaru aingĩ a kansa ĩno manjagia kuonekana kuma mĩaka 41 nginya 50. Ĩno nayo ĩkuruhanagio na mĩrĩre mĩũru, kwaga kũnogora ciĩga na kũgucia thigara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhondoka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Njoroge na kana Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mohoro maitũ na njĩra kwĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ cihanda thaa thita, no kwa ihinda rĩreke twambe tũkũmenyithia atĩ Changamkia na Krisi sasa mambo ni fiti gũkũ kwa Inooro. Mambura maya ma Kirithimathi tũtirĩ twagũtiga moko matheri, twendaga tũtwarane onawe ũrĩa Kirithimathi arĩa angĩ makĩrĩa. Nĩ wĩiguĩte ici cia Inooro atĩ hihi we nĩ ũĩ ceceni yaku wega, rĩu gaka nĩ kanya gaitũ nawe kũmenyana, tuone nũ ũrĩa ũngĩ nũ toĩ ũrĩa ũngĩ, nĩkĩo tũrakwĩra Changamkia Krisi. Rĩu tũrakwĩra nĩ ũkũgĩa na kanya ga kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ iria ũkũrio, na rĩu kwĩna ciringi 10,000 harĩ tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginya ũtukũ. Ta rĩu niĩ ndĩ na 10 ndĩrenda kũneana, no tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka kĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩra. Nĩguo ũtuĩke mũhotani tũrakwĩra ũhinye *236*2#. Tũrauga nĩ *236*2#, na nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ wahota kucokia ciũria we ũgũtuĩka mũhotani. Ciringi kana ciothi icio ciothe nĩ wega ũthake na wĩigĩrĩrĩki na itigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18, na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 297. harĩa hothe ũrĩ nĩ wega wĩbange. Nĩ wĩiguĩte cia Citizen Duka, nĩ tondũ waku we ũrenda gwĩka shopping, we ũrenda gũthiĩ ũtinde ũkuanĩtie mĩrigo yake, oya kanya gaka rĩu kũgerera citizenduka.com o download app ya Viusasa ona kana ũcagũre Citizen Duka ũtuĩke atĩ we nĩ wakorwo kwĩyandĩkithia, ndũkũrĩhio nduru ona ĩmwe. Cagũra indo iria ũrabatara, ĩka shopping yaku ũcoke ũririkane atĩ harĩ ciringi 200 nĩ ũkũreherwo gwaku nyũmba we wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Ewe na wewe we go nĩ ũmenyete mwago, nĩ ũmenyete no ũkuo na status, ũkuo wega, ũtwarwo gũtarĩ na kũinainio, ũtware kũmakate anga wakuo no. Rĩu we go nĩ mũtaratara ũrĩa we rĩu ũgũkuo na njĩra njega horeru na ũkorwo kĩo cashback wona wahũthĩra we go. Download we go kuma Play Store ona kana App Store, ona kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ 20425 ũkuo na ũcamba. We go tugaga let's go. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Cooper Cooler Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC.
Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupakula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra na maciaro maingĩ. Kambuni ya Green Life kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Thank you so very much. Good morning. Leune idhari akerere ya praise and worship team yako ayothe Eset na teacher Beatrice tena mudogo wetu Masharia Josephat oro udomwe na John Praise wawero tukira mwathani ni mwega ni agireire kiumia kingi atuhe mihomo atwarahura na ithuĩ tuke tumuinire nikio tukuoya migambo itu na iguru tumwire ni mwega na nikio tugakwira na no tuike umwe waku ga Ngai niekaga woya thimu yaku uingire kuria gwa Changamkia Krisi twauga nĩ *236*2# nĩ *236*2# gũkũ nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ watuĩka mũhotani no kũrio ciũria ũcokie na njĩra yaku ya kũmenya ceceni ya Inoro. Wacha tujuane nĩ ũĩ Inoro wega, gwĩ kaũndũ ka Inoro ũtoĩ ta wĩtue rĩu ũkorwo ũkĩigĩrĩra ratiri-inĩ tũmenye ũĩ kĩkĩa Inoro. No ririkane nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũnengereria ngiri igana rĩmwe o rũcinĩ tũkĩhagaria na ũgacoka ũgatuĩka nĩ watuĩka mũhotani. We nawe wahotana tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo ribari wahũrĩrwo thimũ warumana rĩu ningĩ nĩ ũrahũra kũria mbia ũrĩa igũka no igũgũkinyĩra mami witũ no mũndũ nĩ ambaga gũthikĩrĩrio hanini tu nĩ tondũ mano wahũra ribari na timu itũ yothe ya praise and worship. No tũgũgwetha maitũ tiga kũmaka nĩ tondũ nĩ wambia kũhũra thimũ nĩ twanyita riboti no ũgwethererwo nĩ ũgwethwo tondũ mbia no nginya irĩũka nĩ tondũ nĩwe wahotana rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra. Ketoinire Ngai. Nimefanya kazi gani? Mimi munanilipa kwa nini? Munanilipa ni kazi gani mume? Ucio nanga mwana woire thimuma athaka. Athaka. Wangeithio Nyox. No. Ni mundu gwitwo Paul Mwangi Muhea. Kana PMM kule mufururi ule utakoragwo ngi mwena wa Idaho America. Ndina ndumiriri haha ya Gordon. Gordon rĩ nĩagithio nĩ mũndũ gwĩtwo John Kamau. John Kamau aya nĩ mamũĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũhakwo rĩ akoragwo e mũndũ wa IT. No hakanaga no hakũra twethe wĩra. No hakũraga andũ. Nĩ mamũĩ. Arauga atĩrĩrĩ gĩtino kega mwarwa ithe witũ. Wahakwo rĩ. Yana ti andũ kwongerere. Wahakwo rĩ nĩwe ũkorektaga unhack. Yes. Arera Gordon atĩrĩrĩ Kenya menegere Gordon message yake ona ngũmĩthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Gordon onake aheo handũ eke backup. Hei mwana ũcio narĩ gĩbungo kĩmwe. Woi asa Ngai ahota kwaga mũndũ nĩkĩo tu ũrere kĩheo kĩuma. Kĩrĩkũ? Gordon kuona tutakorera. Gordon ko nĩ mwena wa kuinari. Tutikorera iheo itangĩrerwo. Atere nikio Biblia yugaga atere nake akimahe iheo itiganite kwe wa kuhoya kwe wa kuona kwe wa kuina kwe wa kuratha kwe wa kwaria. Ini uri waigua Gordon akiaria ni ro muigua akiaria ri hau ni haria ni njiro njarita akeri Gordon ni ndigituika we wendo gituika tamwire atiriri tani atugeithie ni atugeithie ndakaine ni mokoina ni mwere moko puto wira aina kana ndakaine ataine ndaka ni mo tuma na aina kana ndakaine reka yatige kuina nawe nikio wonaga digital platforms ito they are beautiful they are amazing. He does a Nicola ndo makoko behind the scenes marutaga wira murito muno na wafata na tumwire we appreciate you Gordon and your whole team. We appreciate your silence. Yes. And your work. Ni mwagithio ni Reverend Degwa Bull ni twageithika. Yes. Ni ararathimo na njira nene. Amina. Yes. Sawa.
Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũrangagĩra na kwarĩka gũkĩuga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo. Ũtũmaga mbura yure ĩkagunyia thĩ ĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo. Mũthenya wahĩire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ ũkĩgayania mweri na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova
mwere waro Goshai gairito goshai Goshai mwathani wa theru Madena mathiete godira Twambate na mwere waro Katama gaile kamono kore akarato Adore akarato na gatonda saut Wewe Habari yaka more yaka mata jogo family salimikeni sana Kiri na kiri shana kio Shikaleire toine shia unene Shetaraire tumebaraine Twambatana mwere Goshai gaito Goshai mwathani wa theru Mathina mathiete godira Twambatana mwere waro Goshai gaito Goshai mwathani wa theru Mathina mathiete godira Twambatana mwere waro Madena mathiete godira Twambatana mwere waro Goshai gairito Goshai mwathani wa theru Madena mathiete godira Twambatana mwere waro Karagena karo theru Tore veraine wa mwathani Kore vena kana gotare De tore gainorego Shagwa Goshai gairito Goshai mwathani wa theru Madena mathiete godira Twambatana mwere waro Goshai gairito Goshai mwathani wa theru Madena mathiete godira Twambatana mwere waro Tumete kuraya tugikinya Tiundu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai Tumete kuraya tugikinya Tiundu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai Tumete kuraya tugikinya Tiundu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai Morito ni maige twanacemania namo tukarigwo ni njira no Ngai agatomereria twanagagia kuria na tukagagia kunyua ona gia kwihumba no Ngai agatomereria tumete kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumete kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai Twana menwo ni andu ni tundu wa thina na tukaothio muno ino tutingikua ngoro twanathie maguru nyumba tukahingirwo tugathekagirirwo tondu tutire mbeca tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya haha
wa hinya wa Ngai. Nitonorio kahingi Ngai wanyweko kayeta muteithagia tondu matheneko no Ngai ni mwega ni atweruhagiria hinya agatubariri ritwareke rigocwo tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai. Shokerere Ngai utukinyitie haha ni undu wa hinya wake tondu ti hinya witu kana kio gitu kana uge witu ene irathimo ciake tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya haha ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai. Tumite kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai. Jerusalemu ningwe ahora merigo yonde merito ningwe ahora merigo yonde merito ningenda hotego tonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yonde merito. Ningenda hotego tonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yonde merito ningwe ahora merigo yonde merito ningenda hotego tonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yonde merito. Merigo merito no ekohata ewe gatono nare ode matali shuke utirere yona rimwe rigatonya kuo ningwe ahora merigo yonde merito ningenda hotego tonya Jerusalemu ningwe ahora merigo yonde merito ningwe ahora ningwe ahora merigo yonde merito ningenda hotego tonya
yothe mĩritũ. Mĩrigo mĩritũ no ĩkũhata iwega tũnone rĩothe matarĩ cuke gũtirĩ rĩgio na rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. matigire matũthikane gwatũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no ĩniyo. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere, thĩna wa ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩhagĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, ingĩgerio na igerio tehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no ĩniyo. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka, noko gagoka gũkũhoya ũteithio. Arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna, no makoria wonekaga kũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no ĩni. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, ĩniyo. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũmeneku akamwĩyendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
ũrĩa mũtaũku nĩacaragia Ngai na kĩo, mũndũ ũrĩa wĩmbugĩro nĩ mũtũri hitho-inĩ ciake, matata mamunyaka nĩmo marĩ mũtatagĩra, irathimo imwe Ngai mũrutĩtie na ndwere ciothe, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, nĩkĩo tũrakĩrwo nawe changamkia Chrissy this time round, Christmas lazima ibambe, nĩkĩo tũrakĩragwo star 236 star 2 hash, tũrauga nĩ star 236 star 2 hash, ũĩ inoro nginya ha, nĩ ũkenaga rĩrĩa ũkũigua inoro nĩ amemerekere kũĩ tabarĩra, nĩkĩo tũrakũhe kanya rĩu ga gũchangamkia Chrissy, kwĩna 100 o rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria na mathaa maya mangĩ kwĩna 10,000 koguo tũragwethera cia kirithimathi nĩ njĩtĩkĩria nĩ BCLB license number 298 thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ona gũkĩgĩa nduma gũcikimane gũtumane, ũcio mwĩhoki Ngai maitho make monaga ũtheri, ona igũrũ rĩngĩhinga rĩage kũheana mbura, mũmwethi no kũrura agunyio nĩ ime rĩa matu-inĩ, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Rũkũngũrũbũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthuha, noguo mũnyaka ũragĩra mũndũ wa mathangania, nawe tũragotithagio gathangania kũmwĩhoka, menya mũgeri njĩra igĩrĩ ndakeng'otĩra kĩndũ, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Mũndũ mwĩhoki mũndũ wa thĩ atũraga na merigwa, mũndũ ũrĩa ũrĩ ũmenyo atiraga maitho na igũrũ, metha na thahabu itingĩgũra irathimo cia Ngai, wĩtĩkio noguo wiki ũgũraga nduka kwa Ngai, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Ũtarĩ kĩoneki ũcio hana ta mũndũ mũkuũ, ningĩ ũtarĩ wĩtĩkio nĩ anyina ũmwe na mwanangĩko, kĩoneki na wĩtĩkio nĩ itũmaga mũndũ agĩe hinya, akaya kuona mũthenya ũngĩ mwerũ etĩkĩtie, mũndũ ũrĩa mũcaragia nĩacaragia Ngai na kĩo, mũndũ o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngoro nĩarũmagĩrĩra kĩoto, gwatinda gwatio gwake ndũngĩinũka, yeni arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru,
ucio ti muria ngoro ni arumagirira kioto watinda gwatio wakendo kiinuka yeni mudure mutauku ni acaragia ngai na kio mudure wibugwiro ni muturitho-ini ciake matata mamunyaka ni mumari utatangira irathimo imwe ngai murutitie na ndwere ciothe aria mamucaragia na kio ni makimuonaga aria mamucaragia ota thahabu iria theru ucio ti muria ngoro ni arumagirira kioto watinda gwatio wakendo kiinuka moko matheri aria mamucaragia na kio ni makimuonaga aria mamucaragia ota thahabu iria theru ucio ti muria ngoro ni arumagirira kioto watinda gwatio wakendo kiinuka moko matheri Ndukainũke moko matheri haleluya nĩ tondũ mũthĩ thĩinĩ wa Team Praise and Worship tugĩte dakika 15 ciĩhande thaa thita. How are you doing? Bwana pewe sifa ngeithi cianyu nĩ tũraciona. Thank you so very much. Ona mũndũ ũgwĩtwo Joan Chikegwa nimekuona sana. Praise team and Team Praise and Worship haleluya. Reke tũrore arĩa angĩ maratwĩra matwaranĩte na ithuĩ wega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Gĩthua Wako-inĩ wa Geshika Bio Galba Banjau F Gashira Helen Mama Ignatius Jojo Stopanuel Wainaina Samuel Maina Mataiga ona mũndũ gwĩtwo Alishi Waihenya Shirwa Abasha. Thank you Nyutho Rebecca Abento Esther Ndegwa na Rachel Ojenga. God bless ya na tukuririkania atĩ rĩu sasa unachangamkia Krisi gwa star 236 star 2 hash nĩ star 236 star 2 hash nĩ ũcoketie ciũria nĩ ũmenyete rĩu wĩna kanya ga kũinũka ũtakorwo ũkĩmaka nĩ ũndũ nĩ ũkuona mũgate wa kũinũkĩria twana bithi Kirithimathi yagĩre no rikane o rũcinĩ tũkĩhagaria 100 rĩmwe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhotanĩra twauga nĩ star 236 star 2 hash ta ingĩra thimũ-inĩ yaku wone ũkĩgĩa na mũkahũro maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Cokia ciũria o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria ithuĩ tũgĩka draw nĩwe tũgũkorwo tũgĩethana nawe.
nĩ ũrirũ ithe to tũmwĩrewe arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra tũtũte nginya tene utahana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhũri Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndongĩrega kũigua Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndongĩrega kũigua tutikona oge tuigua ta Jesũ ona tũngĩmathagwo tuona ũngĩ ta ũyũ aca tutikona oge tuigua ta Jesũ gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnongo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnongo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnongo ciro gũcokerera gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnongo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnongo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngũmũnongo ciro gũcokerera Arĩa mekune ndamuona Ben Rasta PK Wamso
yakwa Ngai kumonong'ocira mũcokerera nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonong'ocira mũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata yakwa Ngai kumonong'ocira mũcokerera Thayo ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ mũngũria tũrang'o muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi kwacokete cinine ciĩtanga atĩ cikondĩa ndĩ muoyo no tondũ mũngũria tũraga muoyo arahũkire ciothe ikĩhurunjũka nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũndori andũ amwe meitua ndata mabironi nĩmonire ũhoti wa Ngai witũ rĩrĩa tũhũndũrĩire njĩra tũnua twitũ atũiyũririe mĩtheko nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi maĩ na gĩtũheirio mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ nĩ atuĩkĩte rĩa kĩrori tũ nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi Ayubu agerio mwĩrĩ na indo thutha-inĩ Ngai akĩmũcokeria ciothe oigire rĩu nĩ ndamenya wega mũbango wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi niĩ nĩ njũĩ mũngũria tũraga muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ
mũndori na ningĩ mũnderi. Ithaa rĩa kerĩ nĩ rĩa inama ithe na ithe tũkauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoco. Good morning harĩa hothe ũrĩ rĩu tũrenda kũrũga ithaa twaingĩra ithaa rĩa thaa thita tuge good afternoon. Oya thimũ ingĩra kwa oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa gwa *236*2 hash nĩ *236*2 gũkũ rĩu nĩkuo wĩna opportunity ya kũingĩra nĩ tondũ wa changamkia Chris. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu we wĩna ciũria ũngĩũrio cia ceceni ya Inoro nĩ ũĩ Inoro wega nĩ ũrĩtaũkĩtwo rĩu kwĩna fun game ĩrĩa gũtũma we wĩgĩre na cia kirithimathi na tũgĩũka ithaa rĩrĩ ngĩtwarũga twaina nyĩmbo igĩrĩ twambe twethe mũhotani wakwa nĩgetha na ithuĩ tũneane mbeca no ririkane tũgũtuga andũ erĩ turauga changamkia Chris twauga nĩ *236*2 hasha muhotani ni egũkorwo akĩanĩrĩrwo tũtaumĩte ha nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 297. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Nĩ thaa thita ndagĩka ĩmwe Inoro FM tũigue tũgĩthomerwo mohoro. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ orĩtie aciari arĩa mena ciana ciĩna thĩna wa autism gũciethera ũteithio wa kũnogora ciĩga kana therapy handũ-inĩ ha gũcihitha mĩciĩ-inĩ. Muheria orĩtie aciari acio matige kwĩhoka o mahoya moiki ĩndĩ metĩkĩre gũcitwara kũrĩ ataaramu nĩguo gũcihotithia gũikara mũtũrĩre mwega. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratũmenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya mũthako wa gofu ũrĩa ũtabanĩtio nĩguo gũteithĩrĩria mũciĩ wa ciana iria ikoragwo na autism wa Tumaini taũni-inĩ ya Nanyuki, mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria orĩtie aciari aya kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũrera ciana ici. Ciana citũ iria cikoragwo na wathe ũcio tukona ta matarahota kwaria, matarahota gũcommunicate kana mena tũndũ twa kwaga kũnyita ũrĩa marerwo na hihi ona makambĩrĩria gũkaya gũtuĩka nervous anxious kanitha-inĩ matingĩkindĩria. Ciana icio ririkanai nĩ harĩ njĩra na umithio wa kuhota kumahe uteithio niguo mahorahore thĩinĩ wa mekindĩrie na mahote gũthoma na mahote kwaria no na njĩra tofauti cia therapy. Amatarĩte atĩ kũhoera ciana ici nĩ ikinya rĩmwe na rĩa bata no ningĩ nĩ mabataire gũciethera ũteithio wa ũrigiti. Tũtikayo kũhoya atĩ Ngai nĩ akũmagarũra, tũhoe Ngai nĩ agũtũhe mũteithia ũrĩa ũkũmateithia na njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya kũmarehe thĩinĩ wa therapy, nĩ ya kũmarehe mateithio, nĩ ta thabarĩ ma gũtwarithio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa gofu kĩa Nanyuki Joseph Mwangi nĩ atũgĩrĩtie arĩa manyitĩte itemi mũthako-inĩ wa mwaka ũyũ akiuga mbeca ciothe cia mũthako ũyũ ikwerekerio
gũteithio kũnyitĩrĩra ciana ici. Therapy center ya Central Autism ĩtanoka rĩ, aciari aingĩ marĩ na thĩna mũno tondũ kũndũ kũrĩa mangĩrathire no Nairobi, thibitarĩ ta Aga Khan kana MP Shah kana thibitarĩ iria nene, na marĩhi mo menyewe nĩ marĩhi aciari a kawaida matangĩhota ku afford. Ũguo nĩ ũteithio mũnene mũno kuri aciari aria a kawaida. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici, aciari arĩa marĩ ciana irĩ autism no magĩte na mweke wa gũtarwo ũrĩa mangĩona ũteithio wa ciana ciao na marĩhi mabacĩrĩre. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩona tarĩ hihi thĩna ciana icio cirĩ naguo, aciari aingĩ makagĩa na ciũria nyingĩ, andũ aingĩ makona tarĩ mahĩtia aciari acio mekire. No twahota kũmatarĩria makona kũrĩa mũrimũ ũyũ umĩte, kaingĩ ũkagera mathĩna-inĩ ma mwana agĩciarwo kana kũringana na andũ a family ĩyo, ũhoro wa genes, na twahota kũmatarĩria andũ acio makona mwana ũcio no ateithĩke. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Tũigire mbuku rĩa honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo nĩ ciũrĩtio cikũrĩre maitho matereba ngari cia mĩraa arĩa maratwarithia ngari hatarĩ kĩharĩro. Mena ũguo nĩ ciũrĩtio gũikio ngono ngari iria cirenderia mĩraa mĩkĩra-inĩ ya barabara mũgarũ na watho. Minista wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ĩyo Benson Ndwiga oigĩte nĩ mekũrutithania wĩra na wabici ya county commissioner nĩguo kũhukia ciĩko icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratumenyithia. Akĩnena mĩthaitu ya mũvoro wa itaũni rĩa Embu, minista wa wonjoria kaunti ya Embu nĩ Benson Ndwiga arauga ngari cia gũkua mũka ciĩtĩkĩrwo gũthiĩ na mbere kwa ikiga ũgwatire mĩtũrĩre ya andũ arĩa makwa magĩtumĩra barabara cingĩ, na ũguo nĩ makwa magĩocora makinya mavyo ma kĩwatho. Umuthi nimenda kuga nina maka mũno ngĩonora ngari cia mĩraa iravinyũra thĩinĩ wa barabara ciitũ, na nĩno nĩ festive season ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna andũ mengĩ mũno thĩinĩ wa mathoko na mũno thĩinĩ wa mataũni, na nĩngũria na gĩtĩo andũ arĩa maratwara ngari cia mĩraa makorwo marĩ wangalifu na marori ũrĩa kwagĩrĩire gũtwara ngari icio. Ndwiga arauga wanario thirikari ya kaunti ya Embu tĩtĩkĩria arĩa nao mathiĩte kũrũa makiga ũgwatire mĩtũrĩre yao na njĩra ya kwa makĩenderia mĩũkanderere cia barabara mataũni-inĩ matiganĩte makĩria kĩrĩtire Mũraru na taũni iria ciĩngĩ ciendagua mũgũka. Andũ arĩa namo marendia mĩraa thĩinĩ wa mathoko metu nĩ ngwenda kũmavoya matige kwenderia mĩraa barabara-rĩ. Mũno ngĩvĩtũkĩra ta thoko ya Mũraru nĩũkuona andũ makĩenderia barabara-rĩ wana thoko iria ciĩngĩ mbalimbali, na nĩngũmũria na gĩtĩo mũtige kwenderia kũu barabara-rĩ nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ kuo. Gũkũ akiuga wanayo tayari thirikari ya kaunti ya Embu nĩyambĩrĩte kwaria na mbonge cia ũgitĩri nĩguo kwambĩrĩria mĩriongo ya gũtigĩrĩra atĩ ngari icio kwa ikiuna mawatho gwatana ndereba cia ngari cia mĩgũka nĩ makwa magĩocora makinya mavyo ma kĩwatho. Nĩngũria ibonge cietũ cia borithi cia traffic igerie gũtũtethereria nĩguo andũ arĩa mangĩthiĩ matagwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ma traffic magerie gũkorwo makĩndirwo namo. Ndwiga arauga ivinda rĩrĩ Akenya mathiĩte kwa makĩthũgathũga nĩguo kwĩvarĩria mambura ma thigũkũ, andũ mathiĩ kwa maĩ metho na kwĩmenyera mũnene makĩria njĩra maũndũ-inĩ ma barabara. Tũthiĩte Christmas season na nĩgũkorwo kwĩna andũ aingĩ mbalimbali arĩa maroka mathoko-inĩ, nĩgũkorwo kwĩna andũ mengĩ na taũni nĩgũkorwo kwĩna andũ mengĩ. Ningĩvoya andũ metũma ngari wana cia mĩraa wana iria ciĩngĩ makorwo marĩ wangalifu magĩtwara ngari thĩinĩ wa taũni cietũ na thĩinĩ wa Embu County na beyond. No atĩ wanario seneta wa Embu nĩkĩ Alexander Munyimo ndigi nĩ ũkũmĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũndũ wa kũvenia mũingĩ wa gĩcigo ũmwe kĩa mbere nĩ ũrarũĩra thĩna wa mũgũka. Seneta ũyũ akiuga no kũ Gachagua athiĩte kwa kĩendekithia kũrĩ mũingĩ wa mbere, no atĩ kavinda karĩa kwarakwa kĩendekana ndarũgamaga na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria ũhoro wa mĩraa citũkũmũgũka no kavinda karĩa gwatuĩkĩte mĩraa nĩ kũmbanwa gũtiba andũ Rigathĩ wa Gachagua kana andũ ake monte nginya Embu amanyata ũrĩa waũkire akigua ũrĩa mĩraa ũrĩa arĩrĩte. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta.
hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Muremi, Eurochem mena Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩ hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote. Nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Niho tũrĩ rĩu ithaa rĩa mũthia. Good afternoon ria praise and worship aria hothe ũrĩ nĩ ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo John Praise Waweru, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Macharia Josephat na teacher Beatrice. Niĩ na niĩ Nyox Wakatangwĩre. Je, umechangamkia Krisi? Ũrareke andũ arĩa angĩ marĩa kirithimathi nĩkĩ we ũkirĩte? Nĩ ũĩ Inoro wega? Nĩ tabarĩre rĩkũ ũĩ biũ? No ũcokie ciũria cia Inoro ona ingĩkorwo ciũkĩte na njĩra hũthũ atĩa. Rĩu wĩna kanya ga gũchangamkia Krisi sababu mambo iko fiti. Turakwĩra rĩu wĩna kanya ga kũnengererio kĩrĩa ũranengererio nĩ tondũ gwa star 236 star 2 hash. Gũkũ rĩu no kĩũria ũgũcokia ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ mĩeke yaku ya kwĩhotana nĩguo ĩrongerereka. Twauga nĩ star 236 star 2 hash. Turauga 100 o rũcinĩ tukĩhagaria rũciũ tukĩrokanĩra ithuĩ nĩ tũgoka na kĩmanjĩka kĩa 100. Tabarĩra ici ingĩ ciothe nĩ tũrakũne 10,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma rũcinĩ nginya ũtukũ. Gũkũ
turakwira riu Christmas umire in style tukethie na mbere na kugoca watheru ndumwire ni ukwenda ngiri icio 10 ndumwire akuhingurire mirango ndumwire kaundu wandikite kioneki giaku na namba nene star 236*2# tacokia ciuria nyingi uri ungihota wone kanya gaku gakiongerereka gakwihotanira mbeca baribari. Hallelujah. Team Praise and Worship ni ngatho we uratuthikiria kuria guothe uri na Ngai wa mwe rothie na mbere na gwikira wega na gukuririkana. Mheshimiwa Gaisho here, thank you. Salimia familia yako yote na Mungu awabariki sana. Thank you niguthikiriria. Nidona bogwa wako re Harambe House, asante sana. God bless you, God bless you. Oka Jesu kani gwetere, Oka Jesu oyo kirere ya ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu kani gwetere, Oka Jesu oyo kirere ya ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Yorutaga athĩni cia raini cia mahuti Jesu kani gwetereire, Oka Jesu oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu kani gwetereire, Oka Jesu oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Kani gwetereire, Oka Jesu oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Yorutaga athĩni cia raini cia mahuti ũkamambararia niguo marĩanĩre na nene. We wĩ Ngai na ndũana mũndũ. Oka Jesu kani gwetereire, Oka Jesu oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ. Oka Jesu kani gwetereire, Oka Jesu oyo kirereria ngoro yakwa meihurie na thayo niguo baba ndorie mothe mathĩ.
Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyire injiri tũtarĩ na kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyire injiri tũtarĩ na guoya. Kwera terere na mama Ndoaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho Ciendage ota gũtonyo thamaki wa igũrũ Ndũkagege tondũ ndakwĩra no ũciarwo rĩngĩ Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Tũtirĩ na guoya. Thita ndagĩka 22 kũrĩa gwa Changamkia Chrissy turauga nĩ *236 *2 I feel the Christmas excitement turauga nĩ *236 *2 cokia ciũria hũthũ cia gũkũ kwa Inoro nĩ ũĩ Inoro wega tũkũne mbeca Mutumia mwanake muiretu Cerore kiugaruruke uge na moyo mweru Nigetho kagaĩrwo thamaki wa igũrũ Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũrĩithi mũtheru Jesu nĩ acirithirio nĩ afarisai na athuri na ndĩki marũa othe mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria Jesũ akĩmahota na ũthingu na ũhoro wa ma. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Nĩ kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩa kuga Jesũ witũ nĩ ahotanĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kampeni Nematokana nĩ boni wĩna ciĩna mathĩna kamũira wĩcotire Kenya Avenue njugie ũhoro wa Wingo nĩgetha tũkorwo twĩbangĩte we harĩa hothe ũrĩ tũrenda gũkũmenyithia atĩ rĩu kũrĩa kwa Wingo gũkuo in style ũgũkuo na maũndũ maku makorwo marĩ mega. Wingo ciana igĩthiĩ swimming ciana igĩthiĩ holiday rĩu kwĩna njĩra nginya ũngĩgĩa na cashback wetĩkĩra gũthiĩ na Wingo ta thiĩ download Wingo kana kũrĩa gwa Play Store kana App Store ũcoke ũmenye atĩ Wingo onawe ũgũkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Na kwa kũrĩa gwa Citizen Duka tũraugire shopping is now in style. Rĩu ũgũshop ũkwĩrwo mĩrigo ndũkũhũma ndũgũthiĩ ũgĩteaga mĩrigo ĩmwe oya kanya gaka ingĩra kũrĩa gwa citizenduka.com ona kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na ũndũ ũrarĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara fanya shopping yako alafu kama uko Matola ya Nairobi na Matola male maligicĩirie 200 only ũkareherwo mĩrigo gwaku nyũmba. Tũtigĩtie ndagĩka ingĩ 35 tu nĩ wega ngwĩre Changamkia na Chrissy gũkũ tũrakwĩra rĩu maũndũ mothe nĩ mega Christmas gĩa cama maũndũ magĩre ta imagine tũgĩkũnengereria mbeca ithaa rĩrĩa mũthianie nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ no gũkorwo mũtũre waku mũthĩ Sunday nĩ kũgĩa cama we woete thimũ kahinya *236*2# gũkũ nĩ weyandĩkithia tũrakwĩra kwĩyandĩkithia atirĩ mbeca ũrarĩha ĩno ya *236*
*2# kuma uru urabatara gucokia ciuria atia ukurio kioria egatagate ka ng'ang'a wa Njorogeri na mundu gwitwo wakorwo ne Nderitu Ihurari no urehaga kera wakone ng'ang'a ugeni ng'ang'a wakone Nderitu ugeni o uguo tu anyina point ici yongere riu point ici nicio iraigirirwo ithabu-ini na riu ngukorwo ngiethana na muhotani na ni ngwenda we ukorwo we uria ngwitira mbeca campaign ino tureka riu ni ya guteithia Krisi changamke tuwe na raha tuone kindu gia kuria wacha Krisi ijipe changamkia Krisi tauga ni *236*2# tauga ni *236*2# goko turakunegeria mbeca dakika za mwisho zaweza zikakuokoa zaweza zikakupatia pesa. Team Praise and Worship uko na ya macho tatu ndio unashinda ukishika simu. Asante. Ni macho tatu. Thank you so very much. Ore katoro kwa 22989 wako kwa thini wa Team Praise and Worship Kanyoro wa Team Borwa ni dakwana John Muthoga wa kia matheri githumuto aranete wega muno nyoka bibitu Rebor wa Ngaro ya Junior goca Jehova ni kuri ni kiuri wa Ruben Mushoiri Molo ari Mushoiri na Ngaro ya ruga tuthakerwa Betty Bell nenda kumucokeria tondu wa Ngai nditi wega tumukirire orogo ni undu wa Ngai tondu ni ahuritwo muno ndikwenda nani kumuhura nikio ngukira Ngaro ya ni ngukira ki ngamwanura rimwe yega no agwito thubukia Nyox niko ndani kabisa. Ni Melvin Kahanya hapa ihithe Nyeri Tetu salimia my sister Nyokavi na bro Mureithi bless ya Rebo ritwa ria Jehova wa Ifrahimu mutheku malaikipia ritwa ria Jehova wa Ifrahimu nderetheru nani genere amure nierire eduga Anthony Muriuki wa Gathegi Karatina. Thank you salama sana, asante sana ni gukorwo mwe mitambo ni tugicokereria no ririkana ithe tukirana kuheria kuonana ni mukwera na GVN 048 ni tondu wa nyamuitate twendete atiriri ati Ngaro ya tamaka Tamaka gitwira te ndia mona haha Inooro TV uma goko arafu ndaguthikagiriria tukianjia ona dinenda kumwira undu tondu ndamira thu ciake ni imukiraire ri ndikwenda kunyitanira na thu ciake Ngaro ya tondu ni endete anga kuhurwo hindi ciothe twanjirie na ciambe kumwira kama tumwire mauima tutikamwire uru twanjirie na ciambe tibayo Ngaro ya don't worry Ngaro ya ri ni one of our big brothers. Yes. Tutige mwira uru nikio ndakira guthukaga Josephat agokaga thondeka akahoreria ndabakwaria kuri okire event yakwa launching ine yakwa ni nguga jitikiria njuge umuthi ngirugoroya ni unjoyaga matujari tuyaine nake. He has an amazing heart. No, by the way, he has a big heart. Very. Na ndimwiraga muthenya wa muthenya ndurajiraga Ngaro ya Ngai akamwikira undu ithuothe tutumie tunwa because he has a you know ndakuaga ngoro ni ari roho na ni mwega tu no uri riri rimwe tu mundu ndagaga riri ndagaga andu akumurumia nigetha nigetha mundu identify hinya uri enaguo etiguo nikwaragia hinya wao ai guguteng'era ngathongo hake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu iliuruviti ukahota naye ni guoko gwaku nikuo kuhotanĩire murugamie waku ria kwerereka wacingimana ni utuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngugocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga murugamia waku ria kwerereka wacingimana ni utuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngugocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga nĩguo Ngai kieru keimire mae Aisiraeli makinyotokera karutha chuka Musa kahuthika maundu menga
mengano nginya mekike murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga. Recho Jega, thank you very much. Kimotho Lefty, hallelujah. Baba Njau, how are you? Nancy, Mary D. Dorcas, Bwana apewe sifa sana. Negatho kuregwethe muratuthikiria turi tukimalizia kipindi cha kumalizia. Ni kiiga kia weru kiinire mae Aisiraeli makinyotokera karutha juka Musa kauthika maundu megano nginya mekike murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga. Ni uthamaki uciaragirwo ruo-ine ni ruo rugemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nene mbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩgĩthogorete ũthamaki uciaragĩrwo ruo-ine nĩ ruo rugemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nene mbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩgĩthogorete murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga. Ni murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga. Oe wathikagĩrwo nĩ rũhuho ndeithie ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ ũkĩreke ngwĩtage we ũgetĩka murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana nĩ ũtwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine ni murugamia wa kuria kwerereka gwacingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya kugocangire rwaro-ine rwaiga. Na kwa kuria gwa aku nigetha utuike ni wachangamkia krisi sasa mambo iko salama ni *236*2# thauga ni *236*2# ni uwe inoro wega ni uwe kiurio ngicokia kia inoro ciuria huthu upate chance kwina ngirigana rimwe na ni wega tukwire ati irio ciuria wacokia uregira points ni tuko tugethana na muhotani wa rucini wa ngirigana ni athire turetha 10,000 Kenya shillings tupatie mshindi wetu mmoja. Good morning, hallelujah. Nekege kuwe murungu negokene shigogo na rajino itigokenia kamwene yemi mbororo eshibishaga kadiri yeri twale kudadi wapawa Jehova nenda kugosha my daddy onanigenda gotea my father I love you my daddy gaga Koroeno ya kwengwetaga daddy wa power Jama nenda kugosha my daddy onanigenda gotea my father I love you my daddy Dodi gaga Koroeno ya kwengwetaga daddy wa power
ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwa gwitanga daddy wa power Jehova ni ndakugosha my daddy ona ningi ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwa gwitanga daddy wa power my daddy ona ningi ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwa gwitanga daddy wa power Jehova ni ndakugosha my daddy ona ningi ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwa gwitanga daddy wa power Jehova ni ndakugosha my daddy ona ningi ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwa gwitanga daddy wa power Wendo wa magega ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia ito-ini ithuothe ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia wendo gutuma mundu akwe ike ugerekania nake wendo uyu wa Jesu ni munene ni wendo wa magegania toina ithuothe ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhono ni ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia na wendo wake arĩ naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega tondu wa muhonokia mundu akiendwo ni akenaga na akiendana ni akenaga amugotire utendete kwendwo wendo wi
wĩcama kwĩũkĩ ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia utendete kwendwo ona Nyoti niendete kwendwo ona Johni niendete kwendwo wendo wĩcama kwĩũkĩ twaine ithuothe ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia athuri atumia nake airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe mũrathiĩ rũgendo mwĩtue ita Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũkinyire Joshua gĩgĩkamata mwarimũ wa kũrĩa Mũrũria asante sana my uncle Amos akiuga mũthenya ũcio anake nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra-inĩ ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na
matire na irio na mae ciako mateithia rũgendo-inĩ Joshua kĩrũga makĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũga makĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩ tondũ tũtirĩ na hinya ũngĩ tũtirĩ na Ngai ũngĩ nakuo gwa 236 star 2 hash star 236 star 2 hash gũkũ nĩ tũramenya atĩ we wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na mbeca tunachangamkia Krisi tukichangamkia Krisi mambo yetu itakuwa fiti nĩ ũĩ inoro wega no hote gũcokia ciũria nĩ ũkũhota gũtuĩka atĩ we nĩ ũkwenda mbeca cia kirithimathi ha nĩ o tũrakwĩra rĩu we wĩ mbeca-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tũrenda gwetha mũhotani nĩ tondũ tũrorete kũrĩkĩrĩria praise and worship no mbere ndaya reke tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo nĩ ng'ang'a wona ciehanda thaa icio thaa mũgwanja na njĩra ndaya nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria hau tũke tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ tondũ wa ngogoyo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Muthikabu muheria gũkũmithia mũtugo wa ateti kũhũra ũteti mathiko-inĩ ateti a mũng'ethanĩro gũtwara kambeini ciao gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ gũthingatwo macokererie kũrĩa irio cia ũndũire nĩ wona ciehanda thaa mũgwanja maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000 angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333 Cooperative Bank we are you Right, nĩ ngatho mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ rĩu tũratara ndagĩka cia mũico ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia mbere nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgetha mũhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũhotani tũkwenda kũmũtuga tũkwenda maũndũ make magere tũkwenda nake aigue atĩ Krisi yake iko salama na twauga rĩu tondũ nĩ tarakulala salama kipindi kumalizia rungu rwa BCLB license number 0000297 gũkũ tunachangamkia Krisi ndũkareke ciana ciaku ciage kũrĩa kirithimathi ndũkae ikara wĩiguĩrĩire tha aca ngirigana o rũcinĩ tũkĩhagaria na mũthenya ũyũ ũngĩ wothe tũgakorwo na 10,000 star 236 star 2 hash tauga nĩ star 236 star 2 hash maũndũ makorwo makĩagĩra Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Yore Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere ũtheri nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo
moirerie migate tambura ukirero uhoro makuire nyama mwenewe ngayuro ninagira ndungara waheire Isiraeli mwehoko meweroine rĩrĩa wamoirerie mĩgate tambura ukirero uhoro makuire nyama mwenewe ngayuro ninagira ndungara ninjoyate niwe ngai ndogotora ũrĩa ngai ndoinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo gĩonemo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũkakũndere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe ngai no gũtũũra ũrĩ o ngai ndoinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo gĩonemo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere ũtheri tũgĩchangamkia Krisi oya kanyaga ka thimũ yaku star 236 star 2 hash tauga nĩ star 236 star 2 hash nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rwĩmbo rũngĩ rũmwe nĩgetha rĩu tũke twĩte mũhotani mambo ikue salama tauga nĩ star 236 star 2 hash wĩ hau nĩ ũkwenda mbeca nĩ ũkwenda kũingĩra gwa Krisi wĩ mũkenu sasa nĩ kũũrio kĩũria kĩrĩa ũkũũrio cokia warĩkia maũndũ maku mothe megũkorwo me marũmbũiye nĩgetha tukunengererie mbeca rwĩmbo rũngĩ rũmwe tu nĩgetha tukorwo tũgĩtanĩra mbeca Kamau akang'ethe nĩ ũndũ wa GVN 040 itako ndani ya nyumba nake mathaa mangĩ matano mega ngogo yo etata gũtata I'm telling you Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ wendo wana mũndũ no ũkũnjigua wona ndarĩra nĩ mbere yaku no ũkũringwo nĩ tha ũkirie maithori ndoka kũrĩ we ndinathiĩ gwitũ kana kwa andũ aitũ ndoka ema kana nyoksi ona macaria ona kwa ona gwa teti nĩguo Ngai ndinathiĩ gwa teti ndũrathiĩ Juja Farm ndoka kũrĩ we tondũ wendo wana mũndũ no ũkũnjigua lena ndarĩra ndĩ mbere yaku no ũkũringwo nĩ tha ũkirie maithori we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩwĩiguaga mahoya na ona rĩu no ũkũigua maya gwa star 236 star 2 hash auga nĩ star 2362 hash renda gwethana na mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Team Praise and Worship. Good morning. nĩwĩiguaga mahoya na ũgacokia. Hello Ruthu. Ũhoro waku? Ĩtũru. Wĩ mwena ũrĩkũ Ruthu mũthoni wa Kamau? Hello Ruth. Hello. Hello, how are you? I'm fine. We mwena ũrĩkũ Ruth? Nĩ Nyox ndĩragwĩta kuma kwa Inoro. Nĩ Nyoxi. Ngai ndũgĩthiĩ handũ hena network wa mami. Nginya nĩ wekĩra radio. We Ruthu. Ehera radio-inĩ mami no thiĩ handũ hena network. Ngai. Aui, ndĩ mwena wa Kĩrere. Ũhoro wa Kĩrere. Mwega mũno. Rĩu nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ ndona nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia Krisi mama. Na ndona nĩ ũririo kĩũria nĩ tabarĩra ĩrĩkũ yũkaga thaa thita cia ũtukũ.
Wacokia. Wauga nĩ? Ruthu. Wacagũra wauga nĩ racuria. Ndĩga nĩ racuria. Aya wĩkĩrere hahacwa. Kĩrere gũkũ Buroti. Buroti-inĩ? Andũ kũu magwĩtaga atĩa? Manjũĩ Mũthoni. Mũthoni. Mũthoni wĩkaga atĩa Kĩrere Buroti? Ndutaga kĩbarũa. Kĩbarũa. Sawa sawa, ndĩrenda gũkũnengereria 10,000 cia Changamkia Krisi. Wow. Nigetha maũndũ maku magĩkĩagĩre. Nĩ ha ũgũkwamĩte kana we wĩna indo? Yes, ndirĩ na indo. Thank you. Karibu sana, congratulations Karuthu gaitũ. Thank you so much. Na wĩre andũ a Kĩrere nĩ makĩchangamkie Krisi. Nĩ ngũmera. Na tũgwĩkwĩre congratulations. Thank you, Nainore Itore. Asante sana. Ũcio etagwo Ruth nĩ ũndũ wa gũchangamkia Krisi. Rĩu tũrenda gũgũtiga moko-inĩ mega ma GVN 047. Atĩ Ngai ndũretĩkia Mũthoni bye. Kamau. Hujambo. Habari yako? Twakuona. Thegio 047 ni Sakaja. 048 kaida 047. Gwiciria ni guchangamkia Krisi. Thina adonge kora gutiri ati bara ngigio katirire. Yatirwo ya ramba ene. Yakwekoragwo 48. Ni sorry. Gwiciria ni gukiona ndakiona Ruthu ni ahotana Muthoni. He uhotania rucini na twira tutikana mwitire mbia tondu we ndaruturutire wira. Riu ona no agĩũkana ciaku. That is true. Mundu agakorwo na guoya ucio. Muno. No ni wega togwa watheri ukauga ni Inoro twari yaku. Na kungĩhota kokamura atirire hakuhĩ na radio. Aigue nĩ manĩgwo kwĩtiguo. That is true. Ona niĩ ndinoka moko matheri ndĩmũnengere indo. Cia Changamkia Krisi. I'm telling you. Na nĩgũkorwo ngĩmanengera o ĩgĩtataga. Ĩgĩtataga. Nĩ gĩtate. Na ithuĩ tũthiĩ. Nĩguo Herũbo ndakorera rũkĩinwo. Ati na ndiguka gwaku. Ndoka kuri we. Ngai we. Ni ndaga guthi gwa Kamau wa Kang'ethe. Ona ndinathie kwi gwitu mucii kuri aciari. Ona ndinathie kwi munene wa bururi. Ona ndinathie kuri aria mari igweta. Ndauna tuo maru ndoka gwaku. Rwimbo ru nĩ sponsor. Ũhũrwo wega. Ũhũrwo wega. Na hau arauga ndoka kuri we. He undu andu aria mahuraga meka kaundu. Na mukunywa ngita nake andu amekunyaga. Koguo rwimbo ru nĩ sponsor. Muthio studio. Muruthake wega. Mwikira hau ndinoka we Kamau wao. Wa Kang'ethe. Hau kahekirwo ndinoka gwe kwa kata. Ona ndinoka gwe teacher. Beatrice. Ona ndinathi kwe John Praise. Yes. Wawe ona ndinathi kwe mundu gwitwo Macharia. Niguo. Nake Ngai oke. Twatigio ndagika 2. Ona ndinathi kwa Gordon.